Muromo-ini wa muciĩ gwa Peter Kamau, mbica ĩrĩa ĩratũnga ageni ti ya kũganwo. Nĩ maĩ ma gĩko kuuma nyũmba iria irĩ rũgongo rwa gwake marĩa aratwĩra makoretwo magĩitĩka kwa ihinda rĩu. Thĩna ũyũ rĩu tũikarĩte naguo nĩ tuge kuuma ihinda inene kuuma December. Rĩrĩa kwagire mũndũ ũgũka kũrora thĩna ũyũ, Kamau agĩkua mũrigo wa gwetha uteithio, kuona maĩ maya maraunĩra gwake, no na kũrĩ ũguo ndarĩ uteithio arĩ ona. Ndiũ nĩ ũhoro ũyũ. Fomu ũrĩa ũrarĩ kuo hau kabere-inĩ. Kũgĩũka ndiũ ũngĩ ningĩ tũgĩthiĩ kuo. Kwa ndiũ. Tukiuma hau tũgĩthiĩ kwa maĩ. Tukiuma hau tũgĩthiĩ kwa neema. No othe rĩ no gũtũtũma magatũtũma atĩ kũrĩ arĩa makoragwo thĩinĩ wa field. Mũtararĩko wa kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩraumana na gĩko kĩa maĩ maya gĩgĩtuĩka kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa ngi iria rĩu ituĩkĩte thĩna mũnene kũrĩ Aikari. Ndiona hĩndĩ turakama ng'ombe tukoretwo tukĩhũthĩra ndumu nigetha tukahũra magũrũ ndumu nigetha ikanyihanyiha makĩria mũno ona rĩngĩ tuikaraga na kĩnyamũ gĩkĩ gĩkoragwo na mathai tugaciũraga. Kũringana na Aikari aya makoretwo magĩikara wega mĩaka yothe ya na hau kabere, no kuma nyũmba ici ciakwo niho thĩna wambĩrĩirie, makiuga mwene cio ndathondekire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya gũte maĩ ma gĩko. Mwena wa kĩanda kũrĩa maĩ maya maranyũrũrũkĩra nĩ cianda iria Aikari a gũkũ Thiboro makoretwo magĩtwarithĩria ũrĩmi wao na macũngĩrĩire kũmatemera njĩra nĩguo matige kwaraha mĩgũnda-inĩ. Wona gĩko gĩkĩ kĩauma na rũgongo, mũico wa ũhoro kĩrarĩkĩrĩria rũĩ-inĩ rũrũ rwa Thiboro, rũrĩa nĩ kĩhumo kĩa maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma kũrĩ Aikari a gũkũ, arĩa rĩu marauga ona nĩ mambĩrĩirie kuona mogarũrũku ma irio ciao gũthũka mĩgũnda-inĩ. Moka manyita mũtaro ũyũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwaira maikũrũkaga magathiĩ nginya gũconnect macio mangĩ tũrĩmaga namo, na kũrĩ andũ matahaga nginya maĩ ma kũnyua haha kĩanda. Na tondũ matikĩũĩ effect ĩrĩa ĩkĩrĩ mwena wa rũgongo rĩ, rĩu ithuĩ tũtingĩmagiria maĩ tondũ mekuona twamagiria kĩ? Taha maĩ. Ihoya rĩa Aikari aya nĩ honge iria ihutanitie na ũhoro ũyũ itacũkie ikinya rĩa na ihenya na gwethera thĩna ũyũ kĩhonia matanagũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.